Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra thibitarĩ wa Umoja mwena wa Wamumu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtongoragio nĩ ngavana wa kaunti ĩno Anne Mũmbi Waigũrũ hamwe na MCAs Kĩhĩri kuma kaunti-inĩ ĩno. Kũringana na ngavana Waigũrũ, kũhingũrwo gwa thibitarĩ ũyũ nĩ ũguni kũrĩ mũingĩ wa matũũra maya amu rĩu matirĩthiaga nginyagia kĩmbĩmbĩ gwetha ũrigitani. No ngorwo hĩtĩtie mũno ta gavana nĩ ũndũ ngĩũka kũhoya kura ndamwĩrĩire thibitarĩ ĩyo, koguo ndingĩcoka gũkũ kũmũhoya kura cia 2022 thibitarĩ ĩyo ĩtarĩ ndĩku. Waigũrũ nĩ eranĩire atĩ nĩ marĩkĩtie kũrehe arigitani o ũndũ ũmwe na ndawa thibitarĩ-inĩ ũyũ, na rĩu marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwaka kũndũ kwa atumia kũherwo ciana o ũndũ ũmwe na wondi cia gũkomwo nĩ arũme na atumia. Tũgwĩkĩra mbeca cia gwaka maternity nĩguo thibitarĩ ĩyo expand ĩthiĩ level 3, na to maternity, tũrenda tũmĩkĩre ĩthiĩ level 3. Koguo nĩ tũkuongerera nginya wadi igĩrĩ, male and female, ya inpatient, nĩguo andũ mangĩrwara matarĩ arwaru mũno no makome na matritwo hau, matigatwarwo nginya kĩmbĩmbĩ, nĩ ũndũ no tũkorwo na level 3 gũkũ Wamumu. Ihinda-inĩ o rĩu, Waigũrũ nĩ aheanĩte matangi 1700 na mĩberethi ya gũtambia maĩ kũrĩ aikari, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkũnina thĩna wa maĩ matũũra-inĩ maya. Icagi icio ingĩ igĩrĩ twerwo nĩ mũheshimiwa matarĩ maheo matangi mekĩrwo budget-inĩ nĩguo tũ replace makorwo na matangi ma kũigana, nĩguo tũtware nginya icagi-inĩ iria itahetwo matangi. Harĩ kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana mweri-inĩ wa kanana, Waigũrũ nĩ amũrĩte ũrĩa ũrarĩ minista wa gĩthomo thirikari-inĩ yake James Kinyua Mũtugi ta mũnini wake, gũkũ makĩranĩra kũrutithania wĩra gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga mangĩkaiyũkia ũhotani. Mwanake ũrĩa tũronire angĩtũteithia gũtwara Kĩrĩnyaga mbere nĩ wa kwanyu wa Mumu, na ĩtagwo James Kinyua Mũtugi. Gũkwĩrĩra mbere ya andũ aya na mbere ya Ngai atĩ nĩ ngũthiĩ na mbere gũkũnyitĩrĩra na kura cia Wamumu na andũ a Wamumu na andũ ao arĩa me Kĩrĩnyaga ciothe nĩ ciaku, Your Excellency. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Wamumu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.